Kuma itũũra-inĩ rĩa Katangi, Mbooni, kaũntĩ-inĩ ya Makueni, mũtungatĩri Nicholas Mwongela aumagarĩtio nĩ bamĩrĩ yake mohete thabarĩ ya makĩria ma kilomita 120 magĩthiĩ na magũrũ makĩhoka kũmĩtirihĩra thingira-inĩ wa iregi gũkũ Nairobi na gũkorwo meyohete bendera cia bũrũri nĩ kĩonereria kĩa ũritũ wa ndũmĩrĩri ĩrĩa mathĩtwo nĩ Ngai manengere o andũ erĩ tu, President Uhuru Kenyatta na mũtumia wake Margaret Kenyatta. Kwa hivyo sisi tunakuja kwako tukuambie, nikuambie Mungu amesema nini. Fungua malanga yako na tunakuja. Ukitumana tukuje tulakiwe, hatuna shida, wewe mwenyewe, sio mtu mwingine. Lakini ukiona umeshikana na kweli umeshikana, tunajua hakuna shida, kwa njia ya kiuzalendo. Mwongela na bamĩrĩ yake mambĩrĩirie thabarĩ yao mũthenya wa Kiumia na kũrĩa matukĩrĩrwo moyaga nyũmba cia agendi ruoro rwatema makambĩrĩria thabarĩ yao. Ũtukũ wa mbere makomire taũni-inĩ ya Mukuyuni, wa kerĩ makĩrarĩrĩra Mumandũ na wa gatatũ marakomire taũni-inĩ ya Machakos. Na tutasikia tuko na nguvu sana, maana tunajua Mungu ametu, akitumana hakuna vile anaweza zuia. Pia nitakutana na the deputy president, nitakutana na Raila Amolo Odinga, nitakutana na viongozi wengine ambao nitataja baadaye. Kisha baadaye ujumbe ule wa wananchi niwaambie, maana bana, kabla ya kura na baada ya kura tunataka Kenya imbaki. Tũcemanĩtie nao taũni-inĩ ya Machakos matigarĩtie kilomita 60 makinye Nairobi na angĩkorwo mũbango wao ndũgũcenjia merĩgĩrĩire gũkinya thingira-inĩ wa iregi mũthenya wa Aramithi. Mũthenya wa gatano merĩgĩrĩire gũkoma taũni-inĩ ya Chumvi. Kwa hivyo Mungu amenituma na amenipatia ujumbe kwa ajili ya taifa la Kenya, na maana Biblia inaniambia kwamba heshima ipewe yule anastahili kupewa heshima. Niliamua kutumia njia ya kiheshima, maana mimi ni kiongozi, ili nifikie baba wa taifa. Mwongela na mũtumia wake makoretwo magĩũkĩrĩrwo nĩ arĩa macemania nao makĩrwo maraherithia ciana ciao na thabarĩ ya mũthemba ũyũ, ĩndĩ ciana ciao ũmwe wacio arĩ mũrutwo wa yunivasĩtĩ ya Baraton ciugĩte atĩ ciũkĩte gũtirĩrĩra ũtungata wa aciari cikĩnyitĩrĩra atĩ gũtirĩ hĩndĩ maugaga mena ndũmĩrĩri ya bata ĩkarĩkĩrĩra gũkorwo ĩrĩ mũtũhũko mũtheri kana ũrathi wa baba wao kaga kũhinga. Na tumeshika baba yetu mkono. Kwa hivyo penye alituambia kona ujumbe kwenda kwa rais, tunaombanga na yeye, tumemshikilia kwa maombi. Kwa na miaka 13 alikuwa anamtumikia Bwana. Kwa hivyo mimi nimeamua kumtumikia Bwana. We don't pray with joke, we pray seriously for this nation. And therefore, because the Lord has spoken, us as his children, we are ready to be with him until our destination. We are very ready. With the grace of God, we will reach, because the Lord is already before us. Kutoka siku za Jona, Jona, John, the kingdom of God inachukuliwa na wenye nguvu. Ndio maana tuko katika hii safari. Hatutaki Yesu akienda mbinguni aliambia wanafunzi wake ya kwamba enendeni kote duniani mkiendeleza injili yangu. Ndio maana tuko hapa, tupeleke ile ujumbe kwa uhuru. Mwongela aroiga atĩ egũtigĩrĩra nĩakinya thingira-inĩ wa iregi. Rĩrĩ rĩtigũkorwo rĩrĩ rita rĩa mbere mũtungatĩri kuge na ndũmĩrĩri ya president, no igeria rĩa kũmĩkinyia rĩgathatĩrio ihingo-inĩ cia thingira wa iregi nĩ arangĩria president, no Mwongela aroiga atĩ acokithio agakorwo athĩkĩire rĩtana na akonania wendi wa gũkinyanĩria ndũmĩrĩri ĩno. Ngĩribotera Inooro FM, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.